ogwetwo Kamau Peter wa Dhahabu na twena kaguthini wa studio nitukurania kana ni agutwira maundu maingi muno tondu na mena kine marakugwira miaka 5 ya wendia na uguri wa ng'undu koguo ikorwo na kiuria kana woni ambaye athi mobendo ni agukuhe no ni no ujurie ukenda kujuria kiuria na baita SMS ni 22 nyabe ndimunyitio geni kwana tia Peter Kamau. Thank you very mwega muno ndikina thayo mwingi muno ndi na thayo ndikena muno ni gukuona ni ndakena muno. Thank you. Iwe mwenye izo tikuruira haha ko hana atia ndi na kauru. Yes, ngoretwo ndi mahenya-ini niguo to make sure ni twa deliver aigithia aitu othe niguo to make sure mwako tutina hinga twina kiria twina baru kinene ya wira koguo nikire tukoretwo twi ihenya rinene uguo na turacokeria Ngai ngatho tondu wa gutukinyithia mahinda maya na gutuhe kamweka gututungatire andu. No ngwira mwirore tondu ndiwira kwa ni wakwira mwirore rima ndakuria ndi ciothe either we Machakos yokigira taito kana we mweyo yokigira taito ngor tukoretwo twina igongona turabanga mweri 10 Saturday no hale Royal Sport Club Dhahabu Investors Day tumenyerete kumika mweri wa 9 mweri wa 10 mweri kirigiririo-ini tukimbe push ngina December mweri 10 na niguo tuhote gukorwo tukiruta title nyingi o tore tungihoteka turacokeria aigithia aitu othe ngatho tondu wa gutwarana ithuĩ miaka iyo karugaru ka miaka iyo 5 na makiria ma mothe ni tondu wa gwika wa gutukiririria na gukorwo twi handu tugitembea karugaru kamwe nao. Kwa hiyo cio ni ngatho citu kuma kwi board of directors kuma gwi chairman na ni mwenyewe na aruti othe a wira a Dhahabu Limited maje ndoka guku geithia aigithia itu andemene tumetire muthenya wa Saturday hale Royal Sport Club turianire tuhene title deed ciothe niguo tukorwo tukiambia mwaka mweru na kirathimo na ni ndo cianywa wira umageithie muno na ndukariga no nginya nikanda itagwo Njenga ningumugeithia. Asante. Riu ri miaka 5 ni yathira niki ungirarihira kambuni ya Dhahabu ikinyaniirie wabere ni urure njokageria Ngai ngatho Dhahabu Limited twambitie capital itu ya ciringi 2,000 na twambiririe na ikemwe ya mugunda kure mwena wa Matu na ni tuhotete gukorwo tukideliver title deed makiri ma title deed 10,000 na kindu na tugakorwo tuna makiri ma aigithia 10,000 na kindu koguo undu ucio niguo turacokeria Ngai ngatho na gucokeria aigithia itu ngatho na undu ungi wa kere ni Ngai ndiracokeria Ngai ngatho muno ni aigithia aria tuhete tuikaraga nao thi tugacira nao tukaraniria na mugikoyo wa kwanĩria nikuo kwika atia kwendana na tugatembea nao karugendo gaka na kudeliver makiri ma project 58 thini wa miaka 5 ti kaundu kahuthu ni Ngai turacokeria ngatho na igithe aitu othe ngatho. Project 58 makiri ma title deed 10,000 na igithia makiri aigithia 10,000 na to uguo tu peke yake ni kuna twendagia migunda andu magoka na makambia gwaka na makambia kugena wikaro wao aria twendeirie makambia gwika kindu gitagwo kwendia ringi ria keri na mundu ucio kona baita. Undu ucio niguo turacokeria tungirahira twita Dhahabu Limited. Ndirona gwaku andu aingi maguraga akagura project 1 na bado project 2 akagura na project 3 akagura kuna repeat customers so repeated customers na ungena kuna repeated customers ni kunani ate andu aya ni andu aya kambuni no ni jihokeku na customer ni maratwihoka makiria na ndina makiri ma customer ta 1,000 no nginya magure project no mwetagwo tele wa kure MKU no nginya ngigura o project twathi makuta no akagura twathi nyanyukia akagura twathi maridi akagura na tumacokageria Ngai ngatho tumacokageria ngatho muno to ti undu wa kawaida kwambia kambuni ya migunda na igakura na igakinya haria ikinyite ti undu wa kawaida muno na to on behalf of chairman no behalf of board of directors turia kamweka gaka tucokeria aigithia aitu othe ngatho na tumere riu ni ta hindi turambia Dhahabu Limited weru kwi mundu raigwa ndekwenda kuhinga mwaka ategirire gafroti mwena project mwena cio tuna project kuna mwena wa Matu Dhahabu Prince phase 3 na is a gated community ni kilomita 1.5 kuma Garissa Road kuma hare phase 1 aria magurire phase 1 ni kilomita 1.5 kuma barabara ya rami na ni 50 by 100 it is a gated community tukirite solar street light tukirite mai tukirite thitima tukirite perimeter fence gutire kindu gutari na brought ya 50 by 100 turamere na ciringi 400 wagura na installment na wagura cash
twakorene ciringi 350 koguo nayo ni project ithaka muno niyo project ituramita signature project ire ya go seal miaka 5 na ya gukungwira miaka 5 na nitwagurire twendirie phase 2 ire twendirie January na niguo tugakorwo tukena title deed ciayo mweri uyu mweri 10 niguo tugakorwo tukena title deed. Na tena ni Saturday no. Ni Saturday no. Haha Roiro wajira ni Roiro Sport Club. Atiri kama he mundu renda kumenya title yake akamegira atia na ne rarigo angeraniria na nyuna njire hana tugiturikane namba ya thimu nigetha mundu ucio. Namba itu ya thimu ni 0707 177 177 0707 177 177. Niki mukona namba hotho 177 177 timaga ko namba icio thia kure kwa customer care kwa Safaricom ni partners itu tugaika na othi kama magakuhe kindu gitagwo golden number ukabukirio kwenda magaguthondekera nigethe ikorwo ihuthu tondu ndaigua riu ona muigithia akirwo namba iyo ni ekumenyita na ihenya 0707 177 177 na yakwirokania na mugwanja nyinge kana ni kindu kingi kinya ni perfection na yakwa ya bag 0701 oka 737 ya download aya leo vurugo toka mau wajira mwina project yo ya matu ile toke matu Prince Garden phase 3 ni project ya 50 by 100 a gated community kuna mugodo twikirite bacon to grade te farafara to compress maramu to ekra sora street right na brought ya 50 by 100 turambe na ciringi 400 ukabuku na ciringi 50 balance wakiria na mieri 6 na mieri 10 interest free wale ha cash ukariha cash no riha na span of ya within 1 month ukuriha ciringi 350 peke yake na that one thogoro cio ri ni inclusive gina title deed gutiri kindu kingi ugetio kuma haho twaro gina mugunda ugurirwo cai unywe karia na wone mugunda ukinyange bacon kuma mwisho na mwisho na ucoke waugo ni inclusive gina legal fee ciothe that price is inclusive of everything. Haya haria ndendaga na haria kianda ugerire gataoni karetwa mutwa mwaki yes. Ugerire gataoni ka mutwa mwaki ri ciathire icio hara kianda icio kwasa hau niho turendia thaici hau no meno haena ura view matu town wega no ka view Garissa road wega na hau niho turaka kindu gitagwo Dhahabu Resort koguo turaka mukawa munini hau uguo tutigitie ka mugwanja cia gwaka mukawa niguo tu develop niguo andu magwa guikara hau estate ile mari ikaraga hau ri mari korwo na kindu gitagwo club house na yo club house yao ni hare mari ukaga guikara ciana cia batara guthaka guka swimming pool hare au ni mwandu ukaga gutufira oni kiu ni kioneki turaikara na igithia ituthi tugayane nao na makome partakers ya rugendo ruru hena nyamugi wari nayo kuria Malindi etagwo Agri City Dhahabu Agri City iri okuo na actually tura round chienge njeru muthenya wa muthi Agri City ya phase 1 na phase 2 dia hutitie roi no ru mugundo uyu ni hutitie roi rwa Sabaki na brot ya na kututirenia brot kuturendia AK1 na uhutitie roi rwa Sabaki na brot na AK1 turamenya ciringi 300 no wari ha cash ukabuku na ciringi 50 balance ukakiria na mieri 6 ehutitie roi koguo kire tugwikari no mai tugupump kuma roi mambate hare rogongo andu na marenda kurima this is the best land ya kurima o mugunda we ureriria kurima mugunda niguo mwega na ndurathi na kuria magarini uri haha wauma ha bridge ni ya Sabaki is about 1 kilometer kuma roi ni rwa Sabaki ukuringa roi na mugunda witu uhutitie roi rwa Sabaki na uhutitie wi hakuna na bridge ya Sabaki haria thigari rugamaga na haria Baricho water haria nona haria Baricho water mare mothe manyuagwo coast haria makoragwo haria damu yawe koragwo hau imugunda witu kuhiririe damu ya Baricho water tondu ndiranire atire ningi ungihingica ugure ningi ukuhiriria ningi rami muno mai maria marwe mairia ni macokaga na roi rwa Sabaki magacoka na mai macio matingirema yes koguo hau hena mai matheru ma kurima mai very fresh koguo
mugunda uyu witu wi kilomita 30 kuma Marine Town ko ne gukuonia ati dukuhiririe mai mairia yes that's number 1 number 2 ukuhiririe Sabaki River bridge ukuhiririe Sabaki bridge Baricho bridge na bridge iyo ri ni roka connect gina uthina yo gina Garissa na bridge yo ni rikite na nditurehoka muthamaki wa bururi ego kumira nje mahinda matari kuraihu na barabara yo ni rikite koguo to be about kuma Maridi Saragate bypass it about 5 minutes niguo ukinye mugunda koguo na njira nguhi kwena agrisete kiria phase 1 agrisete phase 2 na phase 3 isi phase 1 na phase 2 mwendagia broti no ino mwendagia isi twendagia in terms of acres na kira icio na title ciao si on process cia kwĩkũrĩka na nitugakorwo tukihena update makiria ma dhahabu agrisete ni kitwikite na tuturite barabara migunda yothe ni ikiritwo beacon na twenjete borehole kwa thini wa migunda iyo we be giving more update nitutwarite gutwara andu mathi makone ora andu marathi na mbe na kuona no gutwara na mbe na ku disperse title deed ciao we wona mugunda waku kwa disperse title deed yaku oguo haya hena kindu kingi wajira murikitie project 58 project na icigiri itigarite mutigitie ya Nanyuki na Malindi na Matu tutigitie actually tutigitie Saturday no ri twago tukenda title deed cia Embu Makutano Villas ira twendiria haha nona kamugunda kare haria Wango tugakorwo tukumihana Saturday no tugakorwo tukihana Naikuru DOA Naikuru neha Naikuru haria Mutaita haria hetagwo Njogo tugakorwo tukihana title deed nethiru hau Naikuru nethiru stigarite boroti stigarite riri stigarite kido boroti taithatu na sina ready title deed tuma hau tugakorwo tukihana kure mwana wa Matu Dhahabu Prince phase 2 antoka tukihana Midos na kuna title gisi si on process ko muthenya si wa Saturday tukoka tui hamwe tuikare hamwe tuhena title deed icio kuko tukoka tutiganite kuhena title deed cia Nanyuki phase Featheridge phase 1 na Featheridge phase 2 na Matu phase 3 na Zani phase 4 okay yes hendia muraria na andu aya tondu andu 10,000 na makiria ni andu aingi muno niki maramwira kuringana na uria wendia wa migunda kana uguri wa migunda urathio cenjetie ri niki urona riu andu makienda muno niki marakinyira people they are focusing so much on agricultural land na kwiroma undu karugendo ka kamieketa na uria gathomithitie ri customer umwirema ucio ni undu wa mbere undu wa keri ikara nake thi murizon nake mwaranirie nake muone niki ta demand ya encourage nio matwirite ri mutwendeirie broti 50 by 100 muno twetheri handu tungirima no ngirora projection ya Kenya haria twerekeire in the next 20 years kiriga kona demand nene muno ni agricultural land na agriculture to Kenya gakore hana UK kuna agricultural land ikoragwo ikiama na ikoragwo very expensive na nikio iguri aigithia othe na we mwiroreri wa iNooro kiroko kio muthi witikire kugura mugunda wa agricultural eka 1 eka 2 eka 3 eka 10 eka 20 miaka 5 eguka kana miaka 10 eguka we no gakorwo wina uge munene thiini wa bururi wa Kenya na ungirora andu aria gutoka gukorwo na cycles the biggest billionaires abere mokire na kindu gitagwo wendi na properties irauma properties iroka technology riu tuika transition ga kuma technology tuke agricultural na agribusiness na hiyo nio ikoboom na jireria nene muno technology niro ni mundu uraumira na Zoom meeting ndicio ciothe but what is the next move globally the next move hare twerekeire ni agricultural land that is agri business andu ne marenda kure kindu organic kindu fresh kiumite mugunda andu matenda kukure irio sina chemicals koguo you can realize andu nowadays people are very cautious about health tondu health wagia besa kindu kiria giko giga bata muno ni health yaku niguo hote ku maintain besa iria wina cio koguo andu ni maramaidi muno mararia ki na nikio kuona nowadays tene to andu ma consider ido ta cassava githeri boso tene cia irio cia athini nduma yani wathie wakora ngwasi wakora wathie wasimerete muno kaja mukiheo marenge ma gutherukio ukona ta mugate hi kana seve ta savastari cio njega yes but you see nowadays ona yo gikara muthenya wa muthu ndungikara utakuria nduma
ndungikira utakuria kindu gitagwo ngwasi, ndungikira utakuria mwanga, ndungikira utakuria mutungo. You can realize people are going ado marai organic food. Nikio toda kuria ado na gitio mugondo uhutitie ruwi rwa Sabaki. Koguo wehura thimu na beno ya thimu 0707 177 177 uhure thimu uge atiriri kamwira ofene othirite kanura broti cicithirite to ti mugunda munene ikemwe kamwira eka cibukitwo ri ni ndenda kubuka eka imwe yakwa eka imwe eka igiri eka ithatu eka 10 uguo na njuria eka no ri ta niki mundu angihanda kuu tondu no wiurie marindi kigikuraga wega taru hau yes wa mbere no you can farm very comfortably. Boga imwe marindi yuma ciringi 300 kana ciringi 200 boga na ndionekaga tondu boga ciumaga kina ngofu ikigaguma kina ngofu ithi marigiti Mombatha ithiga hare Kongoera Mombatha yume Mombatha icoke yuke marindi boga ikinyaga na ciringi 300 wakeri no urime kindu kitagwo mbembe tondu mugunda itu kuhirinde ngana na kuraru project wagatatu no urime kindu kitagwo pineapples na wakana no urime kindu gitagwo watermelon. They are doing very well in Marindi. Yes. Na tondu hena mai ni ugoitiriria na kwena riwa. Yes, ona kwena riwa. Yes. Wadirikania muthenya wa Saturday ni ureta investors othe nginya mundu wa is project ya mbere no okay. Ona mundu mokaga othe. Mokaga othe. Mundu ungihota guka ni mahurirwo thimu ntomatumire SMS na tugakora twi live thini wa Citizen TV. Wow. Na koguo we diaspora andu othe a diaspora tugakora twi live Facebook page ni ya Dhahabu tugakora twi live thini wa Citizen TV. Koguo ni gakoro ukirumira igongona rire gakora rikihanika no we guku na ni wigithiti hamwe na Dhahabu Brand Limited na ni wenda gukakugwira hamwe na ithui we karibu sana. Yes. Tareke ni ndireyuria na ikuru tule tutatu wajira mutaita ara jogo. Yes. Sirakinya kisha cia ona ngone ithatu sirakinya 250. Yes. Hana atia 50 by 100 is a gated community horite mugunda wothe perimeter fence koguo tikinde gutigarite ku na Saturday ugoka wagura mburu ona agura umuthi not ugoka Saturday usaine transfer form utuhe wiki imwe tondu taito iho kure mwana wa matu Dhahabu Prince Phase 3 kure mwana wa matu eke brought ya 50 by 100 ni kilomita na nuthu kuma farafara ya rami turamenya ciringi 400 wari na installment yo ndramira tondrani kana haria mutu wa mwaki no ugererere ya mutu wa mwaki kana ugererere ya na haria kenda haria hau niho mwambirie kwanja hau niho twambirie koguo nayo wari na installment ukabuka na ciringi 50 balance ukakiri na mieri 6 na mieri 10 haya ina haria no waninire haria riri haria wango ni ngora kwa niendete handu hau muno wango ni ciathirire na ni tugakora tukenera tudidi Saturday ino ginya muno ungi igina muno uyungi ni gwathirire no hau ni hathara ndio tondu yari ni mwanga ni mwikaga uthuthuria mukona kindu kingendo tondu na ndianinire 1 month mugondo ucio ni wathirire. Yes. Ucio wendagia atia twacidege ciringi 350 na ciringi 300 yaria marenda kuri sale marendia atia no media kindu 500 to 600 na ni mieri haya ina nyuki nyanyuki tu around project ye Gejero January no ni ku ni ciathirire na kuma na kuguo mekude tutahurite perimeter fence ni turenda kura perimeter fence kura ta grid de farafara ndio turenda ku grid farafara after tuna initiative to da kwabia kuma January ya president mwitano yo president yaretanire ya kuhanda miti koguo project ndio citu ciothe na tukwabia kuhanda miti kuma phase 1 gina phase 8 gina projects ciothe citu 10. Yes. He kindu ndienda njitire abeu njitire na witire mwiroreri investors day wambere ni kwamba gucokeria igithia oito othe ngatho aria matwanite na ithumia kendo 5 no o mwaka tukona igongona ria itagwo Dhahabu Investors Day ira twikaga o mweri wa 10 no mwaka turamikire mweri wa 10 December na tugakorwo twi haria Royal Sport Club kuma thainya ni guigongona rikambia ngina kindu tha 10 tugakorwo tukena title deed cia project twendetie mwaka uyu na project twendetie mwaka ucio rathirire na gwo turetana andu aria othe muwi title ni uhurirwo thimu kuma office please avail yourself okay title deed yaku kugira andu ni gukaya manakaya title strauma gwitu gwa Dhahabu ni gwo thethane tuthaithanaga andu
moke moe title deed. Tareke nguri meke 5 ri ona eno ukurite na nduri haria wari niki kingi what is niki mwita mwikarite tondu muthia mwikara board ya dhahabu kana mwikara thiri niki kimukenagia niki muiguaga haha ni tweka uria kwagirire ku deliver do title deed kiu nikio kingenagia ugi aria magoka Saturday ndagithiuruka ngathiga ngoya mutumia mukuru ngamutwara haria ngamuhe title ukona mundu ucio ni kurira ararira undu uria ukenagia ngoro yakwa na undu uria ukenagia directors a Dhahabu Brand Limited ni kindu giki kimwe tu peke yake kire twakwiriire ni twakudeliver that is our joy mwaka ni mwagio tondu kuraya nginya na githurano kurari na covid rwande athirite January na kuoguo mwaka industry rahana gatia one thing projection ngina ya the globally to Kenya yothe economy koreto up and down koguo ndikoretwo with that constant no turacokeria thirikari ngatho wa mbere ni mararekire kinde gwitagwo Hasrafat na uri ngiuria andu ni woya runi muthenya wa umuthi uka make sure ni wale those a span of 14 days niguo uthi na mbere na kwikati na ukura credit score ona ndianyita gore rathie by the way mostly kiria muthamaki wa bururi enda gutu discipline ni kwina ka discipline he is very disciplined ni mundu umwe very disciplined koguo kiria arenda ku instill thiini wa andori ni discipline ati no weroni uri within 14 days na wiki ati no request ira dina kwi president witu ni ati angihota kuriha pending bills ciothe iria cikoretwo ciekuo rigi cia county government national government niguo kugena kindu gitagwo cash flow icokerere thiini wa bururi na angituiguira thari I inject thiini wa economy ya Kenya at least 10 to 20 billion 10 to 20 trillion 10 to 20 billion nisigo kohota ku rejuvenate thiini wa economy ya Kenya niguo kugena kindu gitagwo cash flow na niguo gutigo kugena ka struggle kau kanini muno na wa mbere ni gucokeria Ngai ngatho ati riu ni kuraurire irio ni cigukorwo ci kwa wingi makiria thengio muno ndeka ciaku ndiracia ciri oho Kenya bethi haria State House ndeka igire njoke kuri we ntuka kurikiriria ndira gutwara kuria thingira wire kana kwena kwehitithio kwa acirithania aigoti ria kana igoti ria tuga High Court confirms to us that Kenya is an independent country and all our institutions of governance are working. It is my singular honor to say congratulations to all the judges sworn in this morning. Pongezi. You have been selected from a big pool of many Kenyans who would have wanted to serve in the positions that you now do. It is a privilege, it is a great honor to serve your country as a judge of the High Court. And to you and your families, I want again to say congratulations. I'm among the people who listened very carefully as you took your oath of office. And just in case, sometimes when you get to a place like this, maybe you're not listening to what you said. Let me just let me just paraphrase. I mean, among the 4 things I heard you clearly say in front of all of us and in front of the people of Kenya. Number 1, you swore in the name of God, the Almighty God. I know you're aware the enormity of that solemn commitment. As you write those judgments, and as you consider every issue that will come before you, remember that you swore in the name of God. Secondly, you have sworn to diligently serve the people and the Republic of Kenya. The back of your mind, as you consider all issues, and some of them will be very difficult, just remember that you swore
that you will serve the people of Kenya diligently. And I am very confident that going through the rigorous process that the Judicial Service Commission has subjected you in interviews, I have no doubt in my mind that you have what it takes to serve this country with diligence. The third thing that you have told us this morning is that you will be impartial and that you will not be influenced by ethnicity or religion, and that fear and favor and bias and ill will and prejudice will not laze your judgments, that you will always do that which is impartial, and you will not submit or succumb to blackmail, intimidation, or threats from any corner. The fourth item that I have heard you say, and it's important that I do this because the high office that you have been appointed to demands. You have told us that in the exercise of your judicial functions, you will administer, defend, and protect the Constitution of Kenya. Always. Remember to administer, but also protect and defend the Constitution of Kenya, because that is the basis upon which we are established as a nation. And finally, that in the exercise of your judicial functions, you will also mind about the institution of the judiciary, that it will be at the back of your mind that we have an institution called judiciary, a third arm of government, an institution that has a mandate, and that you will ensure that the judiciary is dignified and is respected, and that you will promote fairness, the independence, the competence, and the integrity of the judiciary. I implore upon you, as you discharge your responsibilities, as you consider all the issues that come before you, always remember that you serve in the judiciary of Kenya. We want the judiciary dignified, we want the judiciary respected, and we want a judiciary that promotes the values of our nation. And so it is your responsibility, individually and collectively, to ensure that our judiciary is fair, is independent, is competent, and above all, serves with integrity. I have no doubt in my mind that you have what it takes to do and to discharge and to live up to your oath of office. Again, from me, congratulations as you serve our country. Asanteni sana.
nĩ mĩario ya President William Ruto akiaria thutha wa gukorwo ho igongona-inĩ rĩa kwĩhĩtithia acirithania 20 arĩa nĩ megũkorwo magĩtungatĩra igoti inene nĩrĩo tũgwĩta High Court, na nĩmera ũhoro wa kũreka gũtindĩkĩrĩrio marage kũruta wĩra na kĩhoto ndekũĩtĩkĩria thirikari yake, na ndekũhe o toguo akoretwo akĩonania magoti kana rũhonge rwa magoti mweke wa kũruta na gũtungatĩra andũ othe na njĩra ya kĩhoto. Reke tũcoke gũkũ thĩinĩ wa studio twĩna director kana MD wa kũndũ gũgwĩtwo Dhahabu Land Limited, ĩno nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda maikũngũĩra mĩaka 5, na nĩkĩo twĩna ũmemerekia mũrĩhĩre, na twĩna MD wao gwĩtwo Peter Kamau, na tũkwaragĩrĩria ũhoro wa mĩgũnda na twaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ atĩ nginya mĩaka 5 nĩ mũrakũngũĩra maũndũ maingĩ mũno na makĩria ma kũnderivĩra andũ. No nĩ ndaigua mwena kaũndũ kerũ mwena kũrĩa mwena wa Malindi kahimu rĩngĩ mũndũ mũrĩmi taniĩ mũnini ũngĩgua ndĩna mbeca nini mũno ndĩrarigwo kaicio no cigane mũgũnda. Nĩ mũgũnda ũrĩkũ mwena guo wa mũndũ mũrĩmi mũnini ũngĩenda kwanjĩrĩria? Tuna Dhahabu Zan Garden Phase 4 turameni na bei ya thĩ mũno, brought ya 50 by 100 turameni na ciringi ngiri 85 no arĩha cash ũkarĩha na ciringi ngiri 50 kutwakwenderia ciringi ngiri 35. Iyo nĩ ũndũ wa Christmas, nĩ tondũ wa Christmas peke yake. Koguo na wĩ harĩa hakuhĩ na Weru Technical College ũhutĩtie mũgũnda ũcio witũ ũhutĩtie barabara ya Malindi Saragate bypass, na ugacoka thutha wa mũgũnda ũcio witũ rĩ niho hena Solar Global Tech Solar. Koguo nĩ kuonania brought ya 50 by 100 rĩ turamenya ciringi ngiri 85 ukabuku na ciringi ngiri 25, balance wakire na mĩeri 6. No warĩha cash ũkarĩha na ukabuku na ciringi ngiri, warĩha cash ũkũrĩha na ciringi ngiri 50 na within a span of 1 month. Na niguo ubuke brought yaku, na niguo umenye ũrĩa ũkũbuka tũgũtũhũrĩra namba ĩno ya thimũ 0707 177 177. Yes, naguo hena mũgũnda ũcio ũngĩ wa acreage turamwĩta Dhahabu Zuri Farm ũrĩa ũhutĩtie Sabaki River. Ĩka ĩmwe turamĩrĩ na ciringi ngiri 300 ukabuku na ciringi ngiri 50, balance ũgakirie na mĩeri 10. Haya, nayo warĩha cash ũkũrĩha na ciringi ngiri 250, na mũgũnda ũyũ no ũrĩme mboga, no ũrĩme sukuma wiki, no ũrĩme kĩndũ gĩtagwo mbembe, no ũrĩme cassava, no ũrĩme marigũ, na no ũrĩme nginya kĩndũ gĩtagwo pineapples. Na mũgũnda witũ ũhutĩtie rũĩ rwa Sabaki River, na ĩka ĩmwe tũrawendia na ciringi ngiri 300 ukabuku na ciringi ngiri 50, balance ũgakiria na mĩeri 10. No warĩha cash ũkũrĩha na ngiri 250. Koguo ũgũtũhũrĩra namba ĩno itũ ya thimũ 0707 177 177 ubuke project ino itũ njerũ iretwo Zuri Farm. Koguo ndĩna ciringi ngiri 85 kũrĩha na installments. No ndĩna ciringi ngiri 50 ndoka ndakũnengera ciĩ cash ũgũcinengera ciĩ cash. Yes, ũkũrĩha na ciringi ngiri 50. Yes, na ngũgĩcira ũhoro nĩ ũhoro ũgokĩrĩ mwega tondũ angĩkorwo mũndũ arakĩgĩte mwaka wothe wagĩthira itarĩ ndĩregĩra kĩndũ rĩ agaka nĩko kahinda kega. Na nĩkĩo tũrauria andũ na gĩtĩo kĩnene mũno kĩhinga mwaka make sure nĩ wahinga na kabũroti gaku. Yes, ka ngiri 50 na nĩ harĩa Saragate bypass. Wewe no hoti wewe urenda mũgũnda ũngĩrĩma Zuri Farm. Zuri Farm rĩ kũu nĩ kuona ĩka 1, ĩka 10, ĩka 5 kũringana na ũhoti waku ũkĩrĩmĩria andũ. Koguo ndona atĩrĩrĩ mũndũ na ngiri 50, mũndũ na ngiri 200, mũndũ na ngiri 300, mũndũ na ngiri 400, mũndũ na ngiri 500 ndangĩaga kĩndũ gĩake. Koguo nĩ demand ya andũ ĩrakuonia kana nĩ mũhotete kũrora demand na mũndũ na muonere wa andũ wa mbeca. Na muonere wa andũ wa mbeca tũikaraga na customer witũ thĩ tukaranĩria na tugakwanĩria nĩ kwendana tugakirĩtĩga system karĩa kangĩkũhotithia kũrĩha. Next year, what next? Next year nĩ make sure project ciothe twĩkĩte nĩ twĩka kĩndũ gĩtagwo perimeter fence. Ona ithuĩ tũtereirie andũ kũiriga tũgũciriga tũgrade barabara ogo mũgũnda ũcio nĩ bacon ciumĩte tũgĩka kĩndũ gĩtagwo bacon tuirige mĩgũnda itũ yothe na tũcoke to make sure atĩ nĩ twambie kũrehe development thĩinĩ wa mĩgũnda ĩyo itũ. Yes, na kũngũĩra mĩaka 5 tũgĩkũngũĩra mĩaka 5 tũgakũharĩa Saturday harĩa Ruiru Sport Club. Koguo nĩ tũrakũria na gĩtĩo we mũigithia ũgoka wigithia hamwe ũgoka tũkũngũĩra hamwe nawe. Wegũrĩte kũrĩ mwena wa Malindi, wegũrĩte kũrĩ mwena wa Matu, wegũrĩte kũrĩ mwena wa Embu na Ikuru,
na nyanyuki phase 7 na phase 8 tugakorwo tukena title deed cia muthenya ucio tugakorwo tukena title deed makiria ma title deed 1,500 kwa twenda kuria aigithia itu othe na gitio mugoka muthenya wa Saturday uke tukugwire hamwe ukioga title deed yaku na tuga mugunda ni title deed na title deed ni ikumenyaga mugunda uyu ni wakwa koguo kana gitio uhure namba ino ya thimu 0707 177 177. By the offices ya nikoragwo ku office tu sikoragwo haria Ruiru town akuina stage ya reri building itagwo Dhahabu Greek Tower haria 4th floor na office iyo itu ya Thika ikoragwo haria Thika town opposite customer care building itagwo Erica Plaza ukwambata how first floor ndi gukora arutitu wa wira hau magutungatira wega Susan Kariuki mundu itagwo Kenny Druri me hau Thika na ni magutungatira wega he mundu rakiruga kayuria migunda ni real estate irorete ku real estate industry tondu weru ni utukite expert ni weru na twagire gwitaha nigetha twaririe maundu megi uhoro wa real estate tondu nyinyi muthia kuria ground na mukonera kuhana real estate irorete nako real estate shape iretekite iratiki shape ya andu mambie kuingira more into agricultural land koguo brot ni sigukinya sikinya mwisho ndoru ni kindu turathingiriria andu mathina mbe na kugura migunda ya agricultural iria mangirima na riu andu wihokeku ni wambite gucokeria thiini wa real estate kambuni ni ciko cia migunda no njuge na no ndimariririe ni mambite gucokia kindu gitagwo trust na ni marerutaniria muno tuikaraga na othe kamite bunge kamite kuria mwena wa Ruiru kambuni ciothe ci mwena wa Ruiru tugaikara na othe tukamera tu deliver aithia aitu ari othe maigithitie thini wa kambuni citu na kirona kambuni nyingi cia migunda ni ciambite kuruta title deed na njire mwene muno ni tondu wa thirikari ni nyihanyihitie ni irahanyukia mirutire ya title deed na kiu ni na mwathi mutiragio mwathi kuruta title deed taruga mwathi ginya kuria thirikari cia county ni iramu support taruga ngone Machakos kana Kilifi county government ni to support Kilifi ni to support and we thank God athen tukinyite ha muthenya wa muthu tukinyite yes ndio cigo cia kuja mwisho no twitire igongona ria muthenya wa Saturday kuria Ruiru Sports Club na Ruiru Sports Club ikoragwo hanendu wa mundu gikorwo ndoi hare way bridge no na hare ukiuma na Thika ri ukuhetuka handu hetagwo Kenyatta Road ukiha way bridge ni hare lori cithimagirwo rito koguo no hau igakorwo ukiuma na Thika ukaigirwo hau way bridge uigire hau ogogo uma Nairobi uigirwo hau uhetuke Kibo ukiha mbere uge uigirwo hau way bridge ukire farafara uingira Ruiru Sport Club ni kona bana nene ya Dhahabu Land Limited na ni kona hau hena golf course ikoragwo hau kaingira hau koguo mitana Nairobi no nginya wambe thio utanire ha utanire Kenyatta Road ngona hale turako turako ago ni ura drive ucoke utani uingire hau Ruiru Sport Club ogo wina ngari ya gwiku ya muingi okuga wigiro hau way bridge ni ukona ngina hena tent imwe nene muno thank you ndeto tutaririe na njira nguhe nigetha turekererie project icio wajira ongoing na mbeca cigana nigetha turekie kure mona wa Malindi tuna brought ya 50 by 100 turacide na ciringi 85 ukabuku na ciringi 25 balance ugakiria na mieri 6 kure mona wa Malindi tuna project jero twara unti muthanya wa muthi reto Zuri Farm turamede na ciringi 300 eke imwe wariha cash ukariha na ciringi 250 wariha na installment ni ciringi 300 ukabuku na ciringi 50 balance ugakiria na mieri 6 haya mieri 10 kure mona wa Matutu na project the Hub Prince phase 3 turamede na ciringi 400 brought ya 50 by 100 wariha cash ukariha na ciringi 350 wariha na installment ukabuku na ciringi 50 balance ugakiria na mieri 6 no ngeda uhoro ngeda kuintana ugenda kuumenya makiria no tuhure namba eno ya thimu 0707 177 177 yes 010 0707 yes 177 177 haya washoka ugedhirie chairman ugedhirie jenga na remurutana naira ukure kwa Dhahabu na Saturday wajira mukaja thaa cigana tara tukambia thaa 4 koguo akoro andu othe magako tukambia kuingira kuma thinacara ya kiroko kana thaa 3 kuma thaa 2 niguo andu mambage kuingira ko by thaa 4 tugakorwo tu settled niguo twambie igongona ritu thank you muno na asante sana mundu gwitwo Peter Kamau ni ndu wa gwitikira ona kuigithia na ithue tondu nuko ni kuigithia na ithue na ndio mwigithia na ithue na ithue tukona mushara asante tumana mundu gwitwo Peter Kamau ni MD wa Dhahabu Lands Limited umo memerekia murihire na gwikioka no wake gwa nginya na mbere nganania nao ni ya 0707 177 177 nigetho kiaranirie nao jita ujuraga wagire je no tugutire tafaraiti ya muthenya wa muthe ya iNooro rucina gaucokeria ngatho nigutinda ni na ndikumarecia ndire thina cara muthe ndikurira
irathi tondu twina thaa 5 mohoro ma thaa 5 thaa 3 na mohoro ma thaa 7 koguo ndikwamba gukugira ohoro no ti dia wega ko ni kumagara raimagara oya thimu yaku wikire Citizen Digital App nigetha thina mbere na kwamukira mwago uyu wa iNooro TV ndiracokeria na mohoro maitu maithari thaa 3. Tunukiwa na Safaricom. Chagua bei yako ya kupigia simu au data. Piga *444# au utembelee My Safaricom app upate deal poa ya kupigia simu, uongee zaidi au ubrowse zaidi. Niaje? Ni kama unashanga kwa nini